Orere ikari ya Olkarau maratara thiko niguo maingireire faini gucagura mubunge wao. Atongoria tugiru thirikari-ini makoretwo magiteka Olkarau ta mugagaca. Maminista makihitukanira barabara-ini. O mageria-ini makuha muingi unyite mbaru Samuel Muchina wa UDA. Na gukinyanagiria na riu no kwirwo ati mundu tathiete Olkarau na ngakurega. No ona thutha wa atongoria hakuhi othe a thirikari gutua Olkarau mucii kwa ihinda. Munini wa President Kithure Kindiki uria niwe mutugiru makiria iturwa-ini cia thirikari kuma kirima ndari aroneka kana kuiguika ihinda-ini riri ria kampeini. Kuona ria muico ikinya ria Kindiki rionekire Olkarau ni hindi ya mathiko moria wari mubunge mutigaire David Kiaraho. Ni mugaru na mutugo hindi ya githurano kinini kia mbere ya rugongo. Niko area bumper to bumper, face to face, man to man. Kuria Kindiki okiraga akaria agatinda na agakoma mbere o mageria-ini makuhurira ndebe mubunge wa mbere ya rugongo rio wa muthende. No hihi niki Kindiki ataraoneka Olkarau? Kindiki ndagite na njira iriukana iriku ni tondu ciana marerire cikigimara mena President William Samoei Ruto me kuria mari magika maundu mao tondu mamenya ati aria matumite ku ni aiganu. Ndigwiciria thirikari ni irecira no ihote kuria gite kiu kia Olkarau na ngwiciria ni undu wa stakes iria ciho niho Kindiki arenda ku avoid gukorwo kuria tondu angithie direct ni akohota kuhuru. No to Kindiki wiki utathiete Olkarau kuona ona mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua onake ndari arathie kuhura kampeini. Ni ona thutha wake kwihumbaga buti ka mwaria na muthamaki wa kirima. DCP ina chances nene muno cia kuhota. UDA nayo ina advantage ya ukorwo ni thirikari na resources. Karau kana kirima gwatuikire UDA ni yathikirwo ina kinya uguo iragwetwo umuthi ni acio mararira me mwena uria it's a win ikuonania ya kumbe ndiri yakwa. Igoro wa gwathathauria maundu ma kiuteti marauga uteti wa Mount Kenya ya irathiro na ithwiro no uracangira atongoria eri kwaga guthie kuhura kampeini. Iria kindu kingi ararora ni influence iria angi influence ngino Kindiki aumite Mount Kenya East, koguo ari na influence nene muno ni gukorwo haria ena ni hakuhi muno na gwake mucii na ni andu ingi muno akuria Tharaka Nithi maikaraga mbere north. No na kuo Nyandarua ni kuraihu muno na kou na dynamics ya Nyandarua ni tofauti muno. Githurano gia Karauti ya Kindiki ndari no ndwa kuga ati ndirenda kwaga guthini atwa gucindwo. Kwaga gwatongoria ya eri aria mehumbite gabuti ka aria na thamaki ya ruriri guku makiambanira njata ya no wina uge na icoka cia gutiika kirima. Maitho mothe riu merekeirio kuri maumirira ma githurano giki. No hari gikorwo ikimutiga ni gukorwo ningi ya mu weekend tondu kuratuika ndangihota gu command gicigo giki kia Mount Kenya na ndina ma angithi gutongoria campaign ku ya no itume Gachagua wa Munyoro holiday aroire oke onake atongorie mwena uriku. Handu-ini ha Inooro TV yetagwo Gitonga wa Wambui.